tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tare hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe muto majitaga Jenga o buyo muthenya ni njuga ni thayo ria thayo ma jabaira. Good morning. Ikwega ndio kuna ria na oro ona ni to ria Jesu na ria kure mendugu muno rora bururi wiha yageithio ni PS muthuriti Patrick Mario. Aha, tutirigaine ndamwira athi kugingetia kiharo gikiri agitwite tugakione giki kia Ngong Road kirakona hale na thibitari ya JM yakwa nä mbiraro nä nyandarå ndä rä thibitarä angare for 6 matä tiga å guo ndaragwa matä rä thibitarä ndaragwa rä u må kä aria å horo wa atä kaca ndä raruta wä ra ikua ndagoka haha ona mheshimiwa Gachagua gucana tå rä mweta no the MP wa area ndaheirwo horo ũcio ndĩragega acio må kä aria horo wä gä kaca nä raruta wä ra kandi raruta rä kwandå marauga atä rä rä ona tå tirä nginya thibitarä icio cienye guo tå raugire atä rä tau twagä mheshimiwa Wachira Wakari nake nä akå geithirie ira må no asante ta ndamå ragia kana rå ngiri nä rå rä kå rwakinyire ha anjä ra rå tigä tie ngå cia 2 months rå rä ke twaria nake aranjä ra we nä ahetwo bara igä rä mwe 900 million na 600 million ndamwä ra gä kä here icio kwĩna må ndå ũtahetwo mbia cia CDF othe mena cia CDF kana må ndå kana 1 term kana 2 term nä amå tigithia icio amwä re atä rä rä CDF yakwa nä ä yo ka wä mwena wa må ngethanä ka ndå mwena wa må ngethanä andå acio mena mbeca icio wakorwo nä ngavanarä kana nä maithori makinyete kaunti gutirä gavana atarä namo nä atige kuga na kå rä a nä amwä re ici nä cio ndä nacio tani tondå athurirwo mä aka 5 wakorwo ta kaunti rä ĩhetwo mbeca icio gä gatiba ti political affiliation no agä ke lobbying na kumwe akeimwo o ũrĩa ciaca ithiaga ndå ngä kä hå ra nä å kå imwo no agä support ona mbeca nä ithamagio wacia bara nä ithamagio Jenga by the way igatwarwo kå ngä wamerahe atä nä ithamagio hau igatwarwo kå ngä no harä mbeca icio cia CDF na icio ingä cia account allocation nä wega ateti mamwä re å horo wa ma okayaria harä atanaria ciaca ta mwä re 2022 2023 rä wahe nä cigana ciarä bengi nä cigana icio ingä tau twaragia no mwaka njä ra we nä 400 400 million kuma rä ingä rä gä tä-inä wakanja nä 300 million gukire of course gukire na njira iria ibatiĩ gukigaywo wakorwo nĩ ta cia environment gwiciria kuri cia CDF no cia basari riu niguo riri Jenga andu ciaca ici ri tũtũgĩciamũranie andu makamenya kwĩna ciaca cia gũkũ ngĩ no ũhoro igie resources ri ta gwaku nĩ gwakwĩta gwata mau yes nĩ kwa mũbuku ta gwata okay good nĩ abatie kumĩra o mwena ũrĩa rĩrĩ akauga andũ akwa mbeca nĩ ici twamũkĩrĩte ira ndronire mũndũ gwĩtwo minister wa gĩthomo aumĩra after twĩke expose Inooro TV ĩke expose ya thukuru ciĩ kũrĩa Nithi thukuru cia Ndoro igitĩtwo na nyeki ciana kũu rĩu irĩtwo nĩ thuya ikarĩo nĩ thuya nĩ thuya nginya njikarĩro so sego thaka urauga dutu atware ekegure Jenga thuyari no irehaga ndutu ndwega thugene kara kanini nĩ ta gutu gĩtũ gutu ule wa mburi no wa nguku gathio ko kahana ugu gacoka kamera rĩu thukuru icio ciakĩtwo na Ndoro kũrĩa Nithi kũndũ kwĩna ambunge kũndũ kwĩna maitũ wa county kũndũ kwĩna senator na governor kũndũ kwĩna member of parliament kũndũ kwĩna andũ acio othe ona ndwariganĩrwo na deputy president haya na o deputy president ũyũ rĩ nĩ tuonete mũthenya ũmwe agĩkinyanga Ndoro ya gwaka thukuru irĩkũ it's on record kwanyu
kwanyu kule kafete kule cukuru cia ndoro gwitũ Kabete no tũkorwo na indo ingĩ nyingĩ mũno no thukuru cia ndoro gũtitũraga amu ũngĩgĩthiĩ imwe ndũkũrigwo kana nĩ cia ndoro kana cia kĩ but the thing is kũndũ kwĩna mũmbunge na mũndũ ũgwĩtwo minister arokĩra na araria na kayũ kanene mũno arauga nĩma thukuru icio nĩ 42 na nginya namba nĩ thukuru cigana thukuru 42 ciakĩtwo na ndoro na ikagitwo na nyeki nithi kĩeha kĩnene mũno ciana atĩ irathomera rungu yet kwĩna atongoria kũndũ ta kũu rĩu andũ mabatiĩ kũria mũtongoria wa itũra rĩu atĩrĩ ũtanatũhe cia kũrĩa rũgongo rĩ kĩgĩna kĩrĩa ũreheirwo rĩ nĩ mbeca cigana o no matonye ngwĩciria nginya thĩinĩ wa website no mone ngwĩciria nĩ ĩkoragwo mathabu macio makoragwo thĩinĩ wa thirikari koguo ũguo nĩguo tũkwendaga kwambĩrĩria kũmera atĩrĩrĩ Njenga andũ acio mathurire mĩaka 5 by the way Njenga mweri 9 rĩ mweri 9 nĩ rĩ mweri 9 nĩ Sunday rĩu hau nĩho magakorwo magĩcelebrate mĩaka ĩyo 3 kwa mathuru no ngĩcoka ũtarĩ rĩu kuma hau nĩ 24 months tondũ gĩthono gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mweri 10 wenana 2027 rĩu mũndũ ũcio akwĩre matigaria mwaka oro ũmwe wa kũruta wĩra tondũ ũrĩa ũngĩ we no akĩona hũĩ ona kwanja gwĩkinya na mwaka nĩ kuga mweri wenana mweri wenana hau nĩho rĩu andũ magakorwo rĩu formations na marĩ hana megũkorwo magĩtwĩra formations tũthomere kiugo kĩa Mwathani tũthagumie ũmũthĩ twaheo ithagumia Njenga nĩ kanitha wĩtagwo Emmanuel Exploit Center okay wa Ann Lawrence nĩnjũĩ nĩ ũkĩmũĩ kũrĩa Umoja 3 main stage thimo 8:15 ĩroiga atĩa nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka okay nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto thimo 8:15 thimo cikorwo chapter nĩ cigana nĩ 31 nĩ nyingĩ koguo ũngĩthomaga chapter o mũthenya ũngĩciria atĩ andũ mathiaga maumaga ng'ongo na ng'ongo gũka gũthikĩrĩria ũũgĩ wa Suleimani magaikara thĩ magoka gũthikĩrĩria ũũgĩ wa Suleimani rĩu tũkoragwo ũũgĩ ũcio tũkompreseirwo hau na hatirĩ mũndũ wendaga kũũthoma but ũngĩthoma Proverbs nĩ ibuku rĩa bata mũno karibu sana kũrĩ ageni aitũ twĩna commissioner Wambui wa Nyota no njete wakiri no ngĩkĩiguaga ambassador taithu tũngĩkaita tũkatuĩka atĩrĩ ũrĩa warĩ mũmemerekia wa ithuma wa Kimumu no mũririkana arĩ gĩoko kĩnene warĩ gĩoko kĩnene no nderagwo arĩ bukuhĩ karibu sana wakiri Wambui wa Nyota asante sana ũrĩ okuo ndĩrĩ okuo wega nĩ njũĩ njĩrĩga gũkũ mweri mũthiru na ngatware nawe mwĩna kabinga twĩna mheshimiwa kabinga wa thayũ na ngĩcoka ngiumagara hanini ngĩthiĩ kumagaria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kũmũtwara no thabarĩ ndĩthiagwo nĩ mũndũ ũmwe ũrarĩ Seattle ndĩrarĩ Seattle na ndĩrĩuaga ndĩgwetagwo ngate Seattle ĩtagwo Seattle warĩ ngemi Gĩkũyũ nĩguo tũkĩmĩtaga nĩ ndathire ngemi na mĩcemanio ĩngĩ na ngwĩciria ĩyo nĩyo yatũmire ngĩbutwo wĩra tondũ news cia gũbutwo gwakwa ciangoreire na kũu na ngarigwo aya nĩ arũme mahana atĩa karĩ iguoya ihana atĩa cirabuta mũndũ ona atarĩ kuo no nĩ ngumo njega mũno professor ndabutirwo ndĩ mũrĩmo kũbutwo gũkũ nĩ gwathomirwo mohoro Citizen TV na Inoro wathomirwo mohoro ũhoro ũcio tondũ rĩu gũkũ kwĩ mũthenya kũrĩa nĩ ũtukũ rĩ ndokĩrire kĩroko ngĩkora thimũ yakwa ĩihũrĩte phone calls na messages ngĩrigwo ĩkaĩ kũrahĩa kũrora thimũ ndĩrona links ndũmĩirwo cia Inoro na Citizen Wambui Nyũtũ nĩ abutwo wĩra Wambui Nyũtũ nĩ abutwo ngĩrigwo arũme aya rĩ
kai mahana atia megũikara thĩ magacirĩra. And it's such a shame tondũ andũ arĩa manjiragĩrĩra nĩ andũ mena mĩaka hakuhĩ 90 na niĩ ndĩkĩrĩ ona ndigĩkinyĩtie mĩaka 35 na makĩona nĩ wega mũno maikare thĩ matarĩ na kĩhoto tondũ Wambũi nĩonwo Seattle tondũ Wambũi nĩonwo America na nĩokoragwo akĩonwo gũkũ tondũ rĩtiarĩ rita rĩa mbere kuonekana na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tukoretwo nake thabarĩ-inĩ kahinda karaihu mũno koguo mangĩendire kũnjirithia rĩ nĩ mangĩanjirithĩtie kuma last year kuma January February nginya mweri ũyũ tũrĩ no rĩu metereire kanya karĩa Wambũi atarĩ gũkũ rĩrĩa atangĩhota kwĩyũrĩria kana kĩ nĩgetha matue matua mau kwĩ mũndũ wa mĩaka 90 hau kweli makuhĩrĩirie 90 no warehe ndeto icio nĩguo tũtuĩke fair tũrathiĩ kũrĩ professor rĩ tũgĩthoma kwa twĩkĩte nĩ wahetwo thamaji maita merĩ gũtirĩ na nĩ ndwatarĩirie ũkerwo atĩ wĩna political affiliation no that is kagutiarĩ that is not true. The truth of the matter is that majĩtire mũcemanio na mũcemanio ũtahanĩkĩte magĩtua itua rĩao ndwaheirwo mweke wa ndiaheirwo mweke wa gũcokia kana wa kũrega kana wa gwĩtĩkĩra nĩ tondũ no ũgĩtĩkĩre na toko nĩ ngĩathire ndĩmĩrĩ-inĩ nĩ ndĩretĩkĩra mahĩtia maya mũreka no matiaheire kamwanya kau niĩ no gũkwĩrwo nderĩtwo nĩ gũkagĩa mũcemanio na rĩu reka mĩtĩ ngĩrwo nĩ ngetwo mũcemanio ũcio no ndierĩtwo nĩ wakĩ ta twĩra atĩ tamu yaku ĩrathiraga December na no sawa tondũ mĩeri ĩyo yagĩtigara Ngai nĩ ũrakĩendire gũthiĩ kĩndũ mĩeri ĩna gũthiĩ ũguo kũrathire no Wambũi maratwĩra because ũrĩa kũu Seattle nĩ ndaikarire nani na ngĩaria ngĩgĩtana gũkĩũria ĩhaka gwathi atĩ nĩkĩ gatũma thirikari ĩcirie gwĩka ũũ thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũma commissioner waku Monday oke kwarĩrio nĩ andũ magĩtetia ũrĩa marekirwo nĩ thirikari kana nĩ andũ angĩ mũcemanio ũrĩa ararĩ so nĩ kũmĩcaria no mĩrĩte so makauga atĩrĩrĩ then the best thing is Wambũi ambeherere akĩgĩe na kanya nĩguo rĩu nĩ arĩgĩũka gũtwĩra ũrĩa marekwo na kũrĩa nja no njuge atĩrĩrĩ Njenga the main reason ĩrĩa ĩratũmire gũthiĩ ũguo kũrathire nĩ atĩ niĩ ndĩ ta Wambũi nĩ ndĩrareganaga na maũndũ ũrĩa marathiaga na mbere kũrĩa thĩinĩ na ndĩrahanaga ta mũndũ ũregani no ũrĩa ndĩrendaga rĩ nĩ gũkorwo na fairness tondũ nĩ njugĩte maita maingĩ mũno whether media-inĩ ona kana nĩ boardroom icio tũkoragwo nĩ njugĩte maita maingĩ atĩrĩrĩ number one andũ arĩa othe mararia hate speech me mwena-inĩ wa thirikari onao metwo nĩ NCIC makinyithio makinya marĩa andũ arĩa angĩ matarĩ thirikari-inĩ mareka atĩa marakinyithio ũhoro ũcio wakirwo nginya press conference gũtuĩka atĩ maũndũ macio Wambũi arauga timo commission yarĩtie but ũrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ta Dan Wanyama augire Mount Kenya ĩtengwo gũkĩra na bũrũri ũyũ ũngĩ atĩ korwo wika haya kwĩna mũndũ ta Kamket ũrari ũrĩa mekuya ithurano kwĩna women rep wana gũkũ Isiolo nĩ Marsabit Garissa ũrauga ũrĩa mekuya ithurano kwĩna Oscar Sudi ũrari ũrĩa mekuya ithurano na maũndũ ta macio ici nĩ ciugo cingĩcũgĩra ngũĩ wathiĩ na wauga metha-inĩ atĩ andũ aya no nginya tũmacamoni na tũmakinyithie makinya na tũmatware nginya igoti-inĩ rĩ ũgatuĩka we nĩwe mũru koguo andũ arĩa marenda gũikia bũrũri ũyũ irima mwaka wa 2027 nĩ moĩkaine na andũ arĩa maramateithĩrĩria nĩ amwe acio marabutire wĩra koguo niĩ ndiramakio tondũ ndĩrona niĩ ũrĩa ndĩrekaga ũrarĩ ũndũ wa kĩhoto na ũcio nĩguo wĩra ndehĩtire na Bibilia ngiuga nĩ ngũruta no korwo ndabutwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũcio rĩ so be it nĩguo tũtirihe Wambũi rĩ reke tũkũrĩkĩrie very objective oiga nĩwonekaga na mĩcemanio ya DCP kwario mĩario na andũ arĩa magĩkorwo makĩregana nayo marehe thitango kũrĩ mũcemanio ũrarĩ none ta mangĩona kĩhoto
Kwĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ. Are you not conflicted? Kwĩ kĩndũ gĩtagwo doctrine of recusal. Recusal nĩ rĩrĩ, atĩ ta rĩu ũngĩreherwo cira wa gũcirithia Njengana nĩ your brother rĩ, no uge atĩrĩrĩ, Njenga nĩ brother yakwa, nĩ mũrata wakwa, nĩ mũndũ tũwaine, ndikũhota kũmũcirithia, ethai mũndũ ũngĩ tondũ kũkĩrĩ aingĩ, nĩkĩo commissioners mũthuragwo andũ anana, nĩgetha ũyũ angĩkorwo conflicted ũyũ akaruta kana arĩa angĩ makaruta. Koguo ũrĩa ũngĩkora we ndũkũhota gũtua cira ũcio na kĩhoto rĩ, nĩ kwĩyaria wĩyaragia, no kauga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ ũrutwo nĩkĩ? Nĩ aya angĩ. Koguo ona ũrĩa mangĩrekaga rĩ, arĩ acio me thirikari-inĩ rĩ, mona atĩ matikwenda gwĩta Dan Wanyama na Oscar Sudi na woman rep wa Garissa na Kamuketi na acio angĩ othe rĩ, mangĩraugaga atĩrĩrĩ, aya nĩ arata aitũ, andũ aya tũrĩaga nao thirikari-inĩ hamwe, andũ aya tũrutithanagia nao wĩra hamwe. Koguo reke ithuĩ twĩyeherie, we Wambui na arĩa angĩ rĩ, mwĩke atĩa? Mũrute wĩra ũcio. Na nĩkĩo mũkoragwo mwĩ kamĩtĩ nene. Nĩkĩo ona mwathi igoti-inĩ High Court na Supreme Court rĩ, jaji ti ũmwe, ĩkoragwo a bench, nĩgetha mũkahota kũiguithania na mũndũ ũmwe angĩremwo rĩ, akeyeheria gũkoka mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka atĩa? Kũruta wĩra ũcio. Ndona tongeracereirwo gũthurwo Waikara nginya mweri wa 10. No nginya Dithemba. Ati? Ya kũria atĩrĩrĩ Wambui. Nĩ ũrona toro imire hĩndĩ ĩyo ta gwĩ kwega nawe tondũ korwo nĩ ũretereire commission yaku nginya Dithemba tongeracereirwo kũrũgama gĩtĩ. Gĩtĩ gũtakĩrĩkĩte kĩrarũgama thaa ici Waihũra. Thaa ici gũtirĩ itĩ irarũgama. Laikipia rĩo nĩ andũ 10 maretia gĩtĩ kĩa bunge. Ona kũu nĩ njũĩ maragwa ndũrĩ o wiki. Nĩ njũĩ andũ nĩ aingĩ, no thaa ici rĩ gũtirĩ gĩtĩ kĩretio. Tũngarĩrĩ gũcererwo. Tũkambia kũrũgama February bunge yabunjwo. No rĩu mũretia maretwo. Thaa ici nĩ mũndũ agerie kũrĩa angĩhota na kũruta wĩra na maũndũ. No gethe mbeca cia gũkanarũgama mwaka ũcio wa 2020. Thank you. Ucio no nginya tũngĩamba kũnũnganĩra na Wambui wa Nyoto nĩguo kĩaragane nĩguo tũkorwo tũkĩaria harĩ maũndũ macio mothe. No tũkũra kwĩra andũ no wega Njenga is an early warning. No wega na wateti matigatonye bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mbara. Ningĩ twĩna Professor Peter Kagwanja kuma Africa Policy Institute. Wendio kana ũragethia rais yaro kana ũragethia ngemi kũrekera ndirarĩ gũkũ ndakĩonire mũnene wa kĩama gĩaku nako mathani arĩ ku. In fact nĩ twamwene karĩnjire athi tondũ atiarĩ bata Gachagua atiarĩ wiki. Tukĩmwĩra no athi ningĩ nĩ akĩrĩ connections nyingĩ mũno kwarĩ kũu mbere ya kũciarwo kũrĩa twĩ America tondũ kũndagĩthomeire. Niĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo mũno nĩ wa kũrĩha thitima tondũ thitima ĩrĩhagwo na thimũ. Gwakĩrwo ũwĩze akiuga nĩ niĩ Peter Kagwanja ati what spirit rĩu Kagwanja nĩ mamenyire no rĩrĩa maramenyire rĩu nĩ twakĩene karĩnjire wa mũnene wa kĩama gitũ agĩthiĩ agĩsupport Gachagua agĩthiĩ nakũu kana no ĩtũmĩte Gachagua mũno wa rĩu nĩ tũkwĩra mace hĩndĩ ĩngĩ no kĩrĩa andũ maheo kĩheo kĩa Ngai mũtikambĩrĩria kũmakunĩka na mũrengeti. Ũrekuga kĩheo kĩa ũũgĩ. Mũrang'a tigana nayo. Wĩraga mũrang'a rĩ. Tigana harĩa tũhũthagio rĩ. Nĩwamenya cash crop itũ nĩ cash. Twambĩrĩrie hau. Cash crop itũ nĩ cash. Tondũ bengi na andũ ciothe tũgaragia na kĩndũ kĩngĩ tũtangĩtunywo nĩ brain bank. Brain bank bengi ya brains. Icio nĩcio tambĩrĩrie gwĩka audit kuma ũmũthĩ ndakwĩra ũguo nĩgetha menye andũ a Mũrang'a ũrĩa tũhana no tondũ hau nĩho kĩhumo na tũranyua tũmaĩ tũrĩa twanyuagwo nĩ mũtumia ũcio gwĩtwo Mũmbi na kanyama karĩa karĩagwo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Gĩkũyũ. Ndũgatuĩke atĩ nderitũ inyuĩ nĩ mwanyagire na kũrĩa mũgĩtukana no tũtirirwo tũgĩkiuga tondũ nĩ ũrĩa ũtũũro ũikaire tũthiĩte gwetha warie rĩu mũgĩthiĩ gwetha warie na inyuĩ maũndũ magĩthiĩ ũrĩa magĩthire tũtikĩmũria Wambui pole nĩ ũndũ wa kũbutwo rĩu thĩna ũrĩa niĩ ndĩnaguo
through your experience ni how history is repeating itself todo umuthi tumahando tukwaragia na muthuri gwitwo Dr. Nyikara tutirigaine for a long time ni tukiririkana uria twekaga tukiambiria Uasu University today ni kwa mweri 22 December yoka mwana gakwa kari kanini muno gwanja gakwa nigetha ngakagurire uniform ya guthie nathari tugiuka Harambee Avenue ngithie bengi hari National Bank yari hau ndatonya thiini ri ngigitie statement nigetha ndikirwo ni cigana ciingira nigetha menye ni cigana nguruta ni cigana ngutiga ngikora ndina ciringi 1,020 na mushara no wagi gukorwo igire turorete Christmas ngikimaka muno ngirigwo ni atia mbeca kaitaire ngira wathi ugu Harambee Avenue ri hari nyumba itagwo Agricultural House ngihaica 7th floor no office ya Moi University ya Nairobi yari ngitonya hau ri aga ni majetereire gikyo ndagitari bla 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 ndio na dia ndagitari no nduothe agithomithia university agitwo ndagitari gikinegerio kabasha kare kega muno kandikitwo na rogo ya university na kare ka gold na kare ka white na kaunde kake kairu ngiciria hiyo na maciria madehe cash unengero vari giga no wega gikihingura gikara haria thigate-ini gihingura gikora kandi jega muno ya wish happy Christmas na happy new year bla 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 gicoka thiini gikora marwa mahana uguo nikiugo kira ndonira kia nduga ni persona non grata my god ngirigo neti agwathie ngirora ri ndi mufute na ngirona ndigakuhiriria university mena gandu ciothe moete anga restriction orders ciothe hithi na wako kiambiriria hau ndina ciringi 1,000 bengi ndina mwanake wakwa haha gukite kugura uniform kwanza ngumwira ati ndikugota kugura uniform na ndiramenya ngwambiriria na ndio gutiari mobile phones ugwenda gwitana no uthire booth ndio twakifutiwa mo university ende ya Uasu no reke gwire ukiruta wira ukaruta na kio to ni ndathomithagia course yetagwo general courses ciana andu 2,000 arutwo ni cio common units iri common units ire ko ni andu nginya engineering iyo yari imwe ndathomithagia andu 2,000 na ndarenu na course ya kwa cia mbere ya political science na ngidahetwo kwa history uguo ya history na political science ndakinyitie andu 800 na eno ne 2,000 riu senate yathi guikara thiri gituika gutingota ku graduate ka tondu maratathi magite riu magegetua magethe professor magete Dr. Kagwanja auge kana kwenda gucokia maratathi kana guikara nja nie ndacokirio la tonge menya aca ngithi gwa Kamau wa kuria etawatia Gibson Kamau na Kiraito Murungi ngiheo moinoti no wakiri wa kunyumagaragia so finally after 6 months kariteja niguo ndacokirio with an understanding attended the report wa CID every morning you know I understanding no mereka Monday morning every Monday kila day thomithagia every Monday wiki yothe na baguthomithia andu a CID tondu kinya ni merega wa baguthomithia firithi ni ngomba kumthomithia nigetha maigue kana uria nguthi guthomithiia ni guthukia ciana kiongo and I did that for a whole 1.5 years na muthenya uria ndaregire guthie ndagirirwo na ngari within the career gigirwo campus kilomita dikane 45 kandi 60 kuma Keses Cheptiret uguo ginya mo university hau uguo ndirakwira ati na njira gwiyumiririe tondu nitwa uhoro ucio nitwawehereire na riu turi guku ithuothe gutiri mundu gutucokia andu ariko na gutiri mundu gutucokia andu ariko uricoka gain footing yet nithia kirikie gigia munyaka giho Fulbright scholarship ngithire US Chicago ngithoma ndaro na ningi gucoka Kenya ngithi South Africa ngihurukira nginya hindi ya Kibaki no wagirire South Africa na tigiti wakwa no warihire na nginya mutumia no warihire tucoka mushi tondu marakara baingi muno ni mathire nginya mafuta mutumia uria university tondu mutumia akimaramari
tukigwira ge bũrũri vendetta nĩ nyingĩ na mũthuri anga nĩ ũrũkundĩte tukuru tũga na mbũri yarũa nĩ ũronge mũcurĩria mĩkenge no ĩrĩa ni wabutagĩrwo kanua ĩrĩ kanua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ maĩ ũcio ũkorwo wacine arĩa mataĩra maĩ ũcio ndakĩnyitirwo arĩa mataĩra maĩ ũcio matianyitirwo rĩu njengarĩ metha ndĩkĩrĩ haha metha ĩ haha turenda no nyende muno in fact tukianjĩrĩria Wambui tondu ukoretwo wi thiini wa commission iyo ri na andu megwitwo IPOA na ni maraugire ati kwina early warnings ni ndonire methu Jonyuto mathiete kwa IPOA riri ngari cio irahuritwo rithathi na IPOA ira heana riboti ya kumakania muno rauga ati kwina marori mothe magũtuĩka atĩ kwahota gũkanarwo during and after gĩthurano mũkĩrora mũkĩngage bũrũri ũyũ wĩ ha bũrũri ũyũ kwaria manjenga ndũrĩ handũ hega ona hanini na ndũrĩ handũ hega tondũ andũ arĩa mabataire gũkorwo makĩruta wĩra wa kũiga thayũ bũrũri-inĩ na makorwo makĩruta wĩra wa kũnyitithania andũ nĩo mararuta wĩra wa gũtenganisha andũ na nĩo mararuta wĩra wa kũrehe mbara icio rauga ũhoro ũcio wa happenire the other Sunday ti Sunday ĩno ĩrathiĩ ĩrĩ ĩngĩ aheshimiwa tatano ũguo marĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo mauma kanitha magĩkora nĩ mohetio handũ nĩ borithi na makĩrwo mũtikagere njĩra ĩno gerai njĩra ĩrĩa ĩngĩ na thamiri ciao ikimera njĩra ĩyo turero tugerere yo niki kumbe njĩra ĩyo maragwo magere nĩ borithi aya nĩ kuohio mohetio nĩ goons na matukanĩte na thigari nigetha mamanine tondu matumagwo kamũbutĩti-inĩ ngari icio niĩ nĩ ndĩracionire ũrĩa ihũrĩtwo rithathi kwĩna ngari ciĩna rithathi hakuhĩ 10 kwĩna ngari ciĩna rithathi ndirisha-inĩ mirango-inĩ ũguo na kwĩna ngari nginya ciĩna rithathi magũrũ tondu kwĩ ngari monaga macihure rithathi nigetha aheshimwa matikahote kuthie nacio more magũrũ nigetha magie kamweke ga kũmanina wega andu arĩa marutire wĩra ũcio nĩ moĩkaine na nĩ maragwetwo nginya na marĩtwa na amwe ao nĩ bodyguard cia aheshimiwa arĩa me thirikari-inĩ Murang'a kuringana na riboti iria iheanĩtwo tondu okorwo wĩna mũthigari mũthia mwandanĩte nake koguo andũ nĩ mamũĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ mahetwo IPOA thigari iria ciarĩ hau ikĩgiria andũ gũthiĩ kwarĩria aikari a kũrĩa Kĩgumo rĩ onao nĩ mabataire gũtuĩka held responsible no tũtirĩ tũrona ikinya ona rĩmwe rĩoetwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kana gũthondeka maũndũ macio mathire wrong mũthenya ũcio tũrageria gũtũmĩrwo message ĩrĩkũ tũrageria kwĩrwo atĩrĩrĩ okorwo ndũngĩhota gũkiria kanua kau gakuga atĩ thirikari nĩ mandĩraruta wĩra wayo akorwo ndũngĩhota gũkira kuga atĩ SHA ndĩraruta wĩra akorwo ndũngĩhota gũkira kuga atĩ ciana itirarĩhĩrwo thukuru akorwo ndũngĩhota gũkira kuga tũtirakĩrwo ndemu tũtirakĩrwo mathukuru tũtirakĩrwo police station in short gũtirĩ wĩra thirikari ĩraruta okorwo ndũngĩhota gũkirĩrĩria maũndũ macio either njĩra nĩ igĩrĩ ũbutwo wĩra kana ũhũrwo rithathi ũguo nĩguo tũrageria kuonio twĩta aikari a Kenya atĩ nĩ mũmĩrĩrie mathĩna marĩa mũragerera kana mwethe kũngĩ gwa gũikara either muthie mabũrũri mangĩ ta ũrĩa professor makĩũragĩra US na South Africa kana muthie Zayuni ũguo nĩguo ĩyo nĩyo message tũrageria gũtũmĩrwo na you know it's quite unfortunate tondu wa rĩrĩ mũtongoria ũyũ twamũthurire na favor no ara rule na fear na icio nĩ signs of a coward na saini cia mũndũ ũremetwo kũruta wĩra wake na saini cia mũndũ ũtarĩ na bata na kũruta wĩra wake tondu nĩma mũndũ no ahĩtie na gũtirĩ mũndũ perfect mũndũ nĩ ahĩtagia na njĩra kogomo hanini no wogo marĩ andũ makwĩra ndũrathiĩ wega rĩ the thing you're supposed to do nĩ kũmathikĩrĩria ũmere atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ handahĩtirie ndatereire ikinya kũ
makwire ria mbere waingatire Gachagua. Find a way of making peace with that. Ria keri maundu maria mothe watwirire ni ugekari, instead of gwikari wathire ko undo maria mega mekitwo. Ugathikiriria andu acio ria marakwira, na ndiyo niki atathikagire tondu aturaga na delegation kuria gwake State House. Ira ne arari na andu atharaka nithi muthenya ucio ungi umuthi ngihituka hau ndakora ningi kwina ngari cihurite ku ikingira ndiyo ni hao maratwika hosted. Ndiyo andu aya mathiaga kumwira ati hamwe na mapasta na mabishofu aria matindaga kuu. Ndiyo agithie gukoma gwake utuku hwaini ri mutumia wake amwiraga atia na akihoya Ngai kone ahoyaga o hwaini toria ni hoyaga kana kiroko ngiukira ri aeraga Ngai atia, because ukiheo wira ni mundu ri ukiheo wira ni Ngai tondu ni ndrenda gwiciria ati ni ahoyaga Ngai hindi yoko tigwitwetuaga ni aturagia mau akera Ngai na ari korwo ni ukandua president wa Kenya na ni ngarutira andu aya wira uria ngabatara kumarutira wira. Thaici akihoya Ngai wake ri ahoyaga akamwira atia ati thengio muno Ngai ni waheire wira riu ni ndi president guku ni ndirathamaka aria othe mataraina rwimbo rwakwa ni kuraga nguraga ngimafutaga mawira ngimonagie no nginya manumirire nie tondu nie ni nenehire gukira we Ngai ndi munene guku Kenya gukira Ngai uria wi iguru. Is that uguo niguo ahoyaga kiroko na hwaini akera Ngai wake? Afataire aturia maru o hwaini na kiroko akera Ngai atiriri ni waheire wira uyu ndeithia ndumikire a Kenya uria wendaga ndimatumikire. No uria turona wira ucio ni muremete na nikio maundu meri mahapenite. Ngai ni amwehereirie favor na akamwehereria wisdom. Ni amwehereirie kwendwo ni andu na akamwehereria ugi. Tondu Ngai ni murakaru onake ni undu uria maundu marathie na mbere. Kenya urari bururi mutongu muno. Kenya was a construction site just 20 years ago. Kuma Kibaki aingire, Uhuru nake ningi akiingira, ndwahitukaga kilomita imwe utekuona construction handu, whether ni ya nyumba, whether ni ya bara, whether ni ya demo, whether ni thukuru, whether niki wakoraga handu hagithondekwo. But now urakora kiria giathondekagwo miaka 5 mithuru riu ni kugwakiragwa tondu ona mwako no wa utiganiria uthukaga gukira uria wari ukiutiga. Koguo Ngai ni onete atiriri mundu uyu ndamuheire favor agithurwo ni andu no oka gitiini kumathirikia na kumanyarira. Otoria Proverbs 29 verse 2 Thimo 29 verse yake riugaga atiriri riria andu athingu me wathanini andu kana raia ni gukena makenaga. No riria itoi kana andu aria aganu me wathanini andu ni kurira mariraga na makanuguna muno. Koguo yo ni kumaanisha atia andu mararakara niki Wambũi twaraigwe murakaru niki andu aria ange maraigwa mari arakaru na matirona maundu matirathi wega niki tondu aria me wathanini ri ni andu aganu na andu matari na bata na maisha ma a Kenya. Uguo nie niguo ingi conclude gucokia kiuria kia kwega ni kuga atiriri the people responsible kana andu aria mahetwo wira wa gucunga mari na maisha ma a Kenya matiraruta wira ucio, mararuta the opposite. Oni guthukia riu marathukia property kana mari a Kenya na magathukia maisha ma a Kenya aria meho tondu marasavu mundu umwe handu masavu Kenya yothe. Na mwaka wa 2027 twaga kwimenyerera ni gugakorwo gwikuru. No nginya tutue itua twita Kenya tuge atiriri ni step iriku tugwika nigetha Kenya itu igakorwo na thayu mwaka wa 2027. Aya marauga ni makaiya ithurano ri na ari korwo no matikirwo steps tondu ungikorwo wi confident riu ni Wambũi ingikorwo ndi confident niga sinda giti kia MP wa Maragwa 2027 ri mibango yaku iraingirira hau ukioi ni ugacinda genuinely ati andu ni magakuhe kura. Koguo ndungigeria gwiciria uria ukaiya kura icio tondu already ni oi ni ukagia kura icio. No uyu uraigwa andu eri atatu ana makiuga
ona ciaga kuigana ni kuia tukaiya ri cia gite gia president ri. First of all, ucio kaiyirwo kura ri hihi niwe matumite mari uguo tondu nie mundu angithia uge Wambũi-inĩ ni ngakuyira kura ri bataire ndimwire atiriri aca kura tutikaiya kura ni tukona genuinely na uge uguo publicly. Urauga ni ndia iraikio kamuti. Exactly. Ni kugeria turagerio kwirwa atiriri mtadu mugo tutwara ku. What can you do, you guys? You're powerless. Ni ati ongeka oko we nduri thirika uguo niguo turageria kwirwo murageria kwirwo ni muiganire bahasha mukome thi muiganire ki muhane ki ta bahasha uguo niguo turageria kwirwo. Nona netwa kuhe mweke ona we arakaruke Arete of steam arakaruke no tareke ututware kuria university prof as an adjunct professor ugithoma siasa itare cia hohi njenga kana cia emotions ri ati gacagaca no yume miena yothe nikuga atire twarugamana na njenga njenga nake no abange etiko twanona njenga tukimemerekia miaka 20. So you've seen this thing. Guti undu mugeni, by the way, no gakwira guti undu mugeni urekeka utare wekeka bũrũri ni kurigana na haria no igwa nginya kiwa miaka yake kuguo ri maundu maya ri ni ri hihi turi demarcate kuga atiriri ni mugu kurekeka ni aya ti aya ni aya tu professor at more than ifidi already we have 3 formations thaici njenga ri atiriu siasa cia 2027 ri ni formed nikiarire riu ici giothe ni ifidi professor tuturekirathia atiri riu turathia atiri okay riu mundu uragithira kuria mbere uguo Wambũi arakiuga ri egugithakira ha itondo ikuru hihi tau wendereri wanga we deputy by the muthuru kuma anene hagata gutwira no deputy party leader wake wa PLP uno munini wa matha wangari wa karo ni anene hire tugithaka naka tatwira formations icio niguo ito inform atiriri ria kurerwo ne amaratwika tirwe ne ari kadi icio ire ha ikatoba tucokie twambĩrĩrie harĩa Wambũi arĩkĩria atĩ twarega kwĩrora ũkũ kwĩna thĩna mũno kana nĩ ndĩrakũhete karũgano ka mũthuri wa nakũrĩa gwitũ niĩ nĩ harĩ mũkathoreki agĩthiĩ gũkunũrwo nĩgatuĩke father cũcũ wao tondũ nĩ amwendete mũno ona rĩrĩa ikombe rĩake indo iria ciothe ciarĩ kuo nĩgetha andũ marĩ na makene tondũ ino nĩ mbegũ yake yathi gũtungatĩra Ngai mũtumia ũcio nĩ mũkenu mũno mĩaka kĩndũ ta ĩtatũ yahĩtũka rĩ mwanake ũcio arĩ father nĩ ageririo hau nja ohetwo na mĩhĩndo nĩ acirika aroretio kwa bishop rũgano rũu ndigũkũhe nĩ atĩa gwathiĩte no accusĩtwo atĩ mũthuri ũyũ athiĩ Mombatha wĩra nake nĩ woyaga mũciĩ rĩu andũ makamũkĩra moko atwarwo Kitui rĩu kwa bishop rĩu mũtumia ũcio rĩ akĩrwo ũcio nĩ ng'ania wagererio hau anyitire ũguo akĩnyita ũguo akiuga atĩrĩ mũthuri ũcio matu-inĩ arega kwĩrora agekora arĩ wika itondo agĩkorwo nĩ mwana wakwa thiũ wenda kuga nĩ nyina mwana wa father nĩ anyitwo ndahĩtũkĩrio na mĩhĩnga ahĩtũkĩrio nja yagerio hau renji ya hau tondũ gũtikĩrĩ na ngari cia kũmũtwara kwa bishop rĩu no nginya mathiĩ nĩ karũgendo karano nĩ egũthiĩ akorirwo akĩagana nĩguo twetwo rĩu no ũrĩa ndiũĩ kana uma warĩ hae no gwatuĩkaga rĩu ũrĩa mũthuri wa mũtumia ũyũ athiĩ wĩra Mombatha rĩ nake nĩwe ũcokaga mũciĩ rĩu nake mũthuri ngwĩciria augire nĩ athiĩ Mombasa no ndathire Mombasa agĩcoka kĩ agĩkora mũtungatĩ nĩ hĩndĩ araihũrĩrwo akĩhobanĩrio rĩu akĩkĩohwo akĩrara hau nja agĩkĩroka kĩrokio kwa bishop rĩu agĩgĩtwarwo nĩguo andũ mũtumia ũyũ cũwe wa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio wa matu-inĩ arega kwĩrora
agekora ari ki ari o wika andu mathire na wainga agekora ni ngania wako agekora ni ngania wathie riu ri na guo bururi witu warega kwirora ugekora wi hairo gucia ni guo wambuya utwiraga na kwirora kwa bururi ni atia tukoragwo na matina meri ma elections kana miena iri ya elections toria mandu makoragwo na kingotore koragwo na miena iri muno mukoragwo mwena wa thayo uri ongeragwo ni wa ngahiha na ithurano ici ciothe ungicura historically orore 1963 ciarĩ na thayo twarũire na on the platform ya nationalism muthungu na ithuĩ na arĩa maranyita muthungu na ithuĩ nationalism ũguo gũtiarĩ ũkabira kana ũyũ nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũnjaru gũtiarĩ hau kwarĩ nationalism quick fast gĩkĩ kĩarĩ Kĩbakĩ wathani-inĩ 202 kĩarĩ kĩa generations Uhuru nĩ kĩmwana na Kĩbakĩ nĩ mũthuri ithuĩ tũkiuga tried and tested and trusted nĩ mũndũ mũrore na andũ makamwĩtĩkĩra rĩu tũgĩgĩthura mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ on that note no kĩarĩ kĩa generation gũtiarĩ kaũndũ nginya mũndũ kwa na post election value gũtiarĩ woka 2022 kĩrarĩ kĩrathi class andũ maroiga Hasra versus Dynasty class war in class war kura cia Ruto iria ciahotanire ciarĩ slightly above 200 Kĩbakĩ ahotanĩte na 400 na ukigĩa ngahiha tondũ election iyo yari ya tribe 41 against 1 so it was ethnic yari ethnic iyo yari ideology ethnic uguo ukirwo no ino ya 22 na ni andu ni kura magana meri gutinarwo tondu already andu mena ideology itarahutia ki ukabira na makirie muno andu a Mount Kenya ni maikeirie Ruto na njira nene uguo gutiri mundu ungiuga ni yete ki githurano riu giki gya 2027 nikio Ruto gucagura uria tukwenda guikara twathi ukabira tukugera njira tutuire tugerete 2007 2017 mugiririkana na wathi hau kabere 1997 niguo Jesse Jackson yokago kututeithora na mena Museveni wanyita so in the meantime tukoiga atiriri 2027 nie toni ngoretwo huko kaida karaya muno the choice is between gender na tribe so ikiambogo nitiguo ndakwira gender tondu ideologies kiria kingiragia tuthie bara ni hindi aturaga kana na mura na kire na raini tari ya ukabira riu ire tutigaritie nera turi na the only chance we have na niguo mabudi maria mangi mareka wathie na Namibia wathie kono West Africa mabudi maingi ni mutumia marathura tondu mwitite thakame nyingi muno na kwi maithori maingi muno mariritu mundu ungota kuhoreria andu na kuhonia andu mutumia ndikwitu kumuruta ku no ndirona we need a mother ndiriko no ndari horo wa mother wa ngaro ndauga horo wa muyu mutikire we ka spelling ciathire google dictionary google dictionary ndari horo wa mother we need a mother ndikiriga mother twari horo wa wewe deputy wake no ni uginterpret ni uguo ri no wega no ni bururi urenda maito urenda maito tondu Tanzania ni marenda maito ni ndo wa Magufuli ni anyamari andu muno Magufuli riu marenda gathayo andu mahorere hanini mama wathi Namibia maroire mutumia ucio gwitwo Nandi nake ahorerie andu na njira nguhi ni ndiroiga horo wa 2027 to choose 41 against 1 tondu andu maraikiririo ni weraikio monogene tribe monogene tribe monogene mara preach tribe tondu no wegituma mahotane na ti tribe kafira ati Gikuyu versus Luo riu makinyite linguistic formation ni ndo cousins riu icio ni Bantus woka guku Cushitic alliance ni Jaruo na Kalenjin othe metagwo Nilotes amwe magetwo Highlands Nilotes amwe magetwo Norites no the makikara the kwaria mararia thwe twi Nilotes wanyita riu no tondu urenda group iria ikupolarize bururi nigetha muthuro na ukabira no ukabira ukorwo wandukite no ndirakimera atiriri balkanization ni njuru muno tondu ni wiratuma taburi riu kekuhoro wa Ethiopia mundu gwitwo Abiy Ahmed
aingira power 2018 February agayanirie bũrũri wa Ethiopia na on linguistic formations agithondeka kindu gitagwo Cushitic Alliance ni cumari uria we Ethiopia Ogaden na Oromo aria mariki acio magitwo Cushites against the Solomonic dynasty kana megwitwo Semites nio Amhara na Tigray. Riu by October or November 2020 miaka iri thutha wa kuingira power bũrũri no wacokire civil war igi niguo Uhuru arathire gucofu bare ira arathire gucofu irarehetwo ni undu wa Cushitic consciousness. Oromo makoragwo mwena wothe wa kienda wothe they are 60% ya population ya Ethiopia kuma Addis Ababa tukarigania nao tikurigania makaharuka Oromo kinya Tana River makinya Tana River mageto Orma Hussein Dado so 60% no Ethiopia mugicoka mumugere ya Kenya na ingi tondu makoro mari jawa thirikari mauma guku makoretwo mari marakoragwo thirikari no matire marathana no riu ni maingira na macoka muga ati ukunyitithania Oromo na Shumari tondu acio metagwo Cushites riu ndo nyita community igiri nigetho neutralize Amhara na Tigray acio magetwo Semites kana Solomonic dynasty wanyita riu bũrũri ukiganio maita ukiganio maita meri barere yarwo kundu kuu milioni cia andu aria ciakua ni nyingi muno kugania bũrũri ki na ithuĩ witũ turenda kugayania Bantu mwena uyu nikio Ikamba Gikuyu na aria mamarigicĩirie na Baruya riu mogetwo inyue ni inyue opposition mwena uyu ngira marathana ni Cushites ni andu megwitwo Nilotes riu ri magacoka magakwira Cushites na ithuĩ mena ithuĩ tondu ithuĩ othe turi andu akurithia riu makoya Cushites kuria kwa Duale na kuria kungi riu magatukania muthako ucio ti mwega it's not healthy for Kenya iguo turamera straight tutekuhitha ndukagere gacira kau tondu wahanda thangari kwa jirani yaku tinigetha one uru ukamikora gwaku tondu thangari igera rungu no igatambira na kuthi umikore gwaku kiria mugunda gatagati uguo reke gacira kau tutikagere gakugania na muthemberiku twambirie kugeria andu uguo rutu arokite na tumuhire gitio muno ona koni akaririkana githomo-ini akaririkana ni undu wa uhoro wa class ati no hote ku polarize politics in the republic on class formations na ithuothe onaria tutari nake ndituigaga openly he is a genius ya guthondeka ki political engineering ali genius tondu na shosho wa kuria gicagi mukuru ni etikirire ati uria rutwa njira ne ndaigua ati kure kwina dynasty na kwina hasura okay no anyita uguo kipolarize bũrũri na njira etegututwara haro-ini mundu gwitwo Kibaki nake githurano giake gituika polarized na generations beũ njithi na thuri aria magacirite you know na mena indo ciao na meyumĩrĩirie kuria Jomo Kenyatta nake kire agiturehera githurano kia ati mundu muiru na muthungu uhoro wa gukorwo tukiatha na nginya kihi giake agita Uhuru no ni muthungu muiru uriko ari place muthungu na muthungu uyo ni history riu tugwira gitina kingi no githurano gigikwo May 1963 giekagwo on the basis ya ithuĩ ni ithuĩ ene bũrũri ũrĩkũ uyu na kiria turenda ni Uhuru na ithuĩ nĩguo nginya barabara citu ciothe igitwo Uhuru game park citu igitwo Uhuru park citu igitwo Uhuru nginya marigithathi maitu tugitua ki Uhuru tondu uria twetikite we believed in something na ideological moinake moye kitonya 78 aigirire on the basis of a moral nation ndiramurehere bũrũri utari magendo wanyita ndiramurehere bũrũri na ithuĩ support muno andu amuranga makiria muno na tondu yokite hindi ya JM ni oragwo magendo ni maingihire uhoro wa andu maundu maingi marakaritie muno makitira mugikuyu utari wa Kiambu hindi iyo uguo moya tu okire ngumurehera bũrũri wa thayo bũrũri wa kihoto bũrũri wa ungihokwo uguo peace
na tondu aragia na gathauti kanini muno ga soprano hindi iyo ri andu ni maiguaga soprano kau na magakenda muno Nikatonyaga ngoro muno ga soprano kau gatonyaga ngoro muno na tondu amenyerete Kenyatta mundu kwaria na hinya na urume Anaga mimi nawapenda iru ukaiguru ya gutheca nginya hau ndirikanaga tugithi Murang'a College of Technology harambe yake ya mbere Murang'a andu methaga ha kurugama tiga guikara thi ha kurugama makaga niria moria ari famous ndari horo wa 1978 hau uguo 79 sorry 79 Moi ari famous 79 on you kuigua nginya ngoro igituma tuma nä andå mamwendete tondå ararehe bũrũri wa kĩhoto bũrũri wa thayũ bũrũri ũkũnyitana na ndegũcenjia maũndũ ũrĩa mahana gũthiĩ nyayo ĩkũbuata maũndũ marĩa mega atigana marĩa moru eke marĩa mega so the consciousness ĩrĩa twarĩ nayo nĩ atĩ the return of the moral nation the return gũcokereria maathani bũrũri mwega rĩu agĩcoka agĩthiĩ ugithi uguo riu na njira nguhi 2027 1982 iyo ni history ndigũthiĩ kũu niĩ njĩritũ history ndigũthiĩ kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ 2027 ũguo ambũiga twarega kwĩrora ta bũrũri mathabu mekuo nĩiguanĩrĩra haha mathabu mekuo rĩu angĩgathiĩ atĩa itigakĩra kura 100,000 Uthirore nginya kwa intelligence na maundu maria mothe mari thirikari ino no more than 100,000 na ndungicinda na kura 50,000 we incumbent ndungicinda na watu kania coast ya Raila we Githumo yothe ya Raila we kuriye hego Nairobi ndagikiria kura igana ki girigana rimwe urari hora 50 ucikite mathafu ndiakwira 2027 cikitio nginya jezina magaikia nawe mwene magikoma mapiriri na cio ciikitwo ndagikiria ki ona tinginyi 1% tikinyite 1% ndikanuranyita riu coke ugia ati ni ukugira cumari no coke ugire andu megwitwo Borana makire kuria kiria Moyale moke maikie kuna nuramenya ni turekete nyamu gwitwo census uguo turamenya increase na tugithomete ukamenya within 5 years ona mutumia agicira ta thungura ndagikiria ya ucoke utwire ati riu ni maikinya kiria unjurie ati wacinda nginya mbia ona ngikiria ngara na kamwe ona ngikiria ati akirie ngara tachoka statement yauga ngiri cigana rimwe wagwetera ha ndakwira atiriri umuhe favor ya Ngai uge ekuruta wira arengage thithi no kimiona hono ri arengete nigetha thu ingikira 100,000 itingikira weka mathabu no ngitida tuli ona kaida no gwikarie thi gutware through tondu ithu twagikire gya Kibaki tugika gya Kibaki ringi tugika kia Uhuru tugika kia Uhuru ringi tureka kia Ruto ugatara figures na gutiri andu maraciarwo aria tutoi ndagikiria ki igana rimwe tukoiga atiri twambirie gwetha thayo nigetha andu mangikwo maiganire ona ungicinde na kura eno in fact how no deda the all had hanini tuikerie tondu deda njuke turania atiriri ni tukiuge nigo kiaga uria gutaraire na ukio korero ona andu ni mokoka niguo ka kushite mekuo na ilot ni moka ona tutigo riu twi Bantus now mweja cousins matigo cousins now mena kuria kugiuka kaundu gutwike hihi kwa munyaka wa Ngai kana kwa uria maundu maikikaga gutwike President William Ruto niwe wathuro ria keri kurigana ndenda tuke tuwi kurigana na marakara kurigana na misemo ira ikiritwo kurigana na mesiriria mandu no ne nginya mubira-ini uria kurahanikire no tukwariria kungigakinya handu gutwike IBC yuke ihunengere uria tuona haria Bomas uge uyu niwe how ni ndenda tuke twariria how ndenda twariria muno na ningi ni tucoka tuke herugano ira akiaria na athuria kuma kuria Tharaka atongoria Tharaka nithi arauga nie ndina ucamba wa Jomo Kenyatta ndina meciria ma muthuri ucio wagwetwo gwitwo Moi akauga ndina githomo kia mundu gwitwo Kibaki na ndatukania maria turekite na Uhuru
the plan na oyuthi wakwa ndarona ta he mundu ungi wagirwo ni gukorwo agiathana gundu guku na nikio Ngai amunengerete matamu gwa kahinda gaka wanderokere kaundu kangi gutire kwagia na president Ndagĩtarĩ Wamete. Korari kadirwo Wamete. na timiti shamba ni anthropology. Anthropology ado. Oli oro botany na zoology. Ni botany, sorry, ni botany. Ni drika na so ndo video to kero ati botany is the study of plants. Fikiri. Kaida tariko. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now sifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Ohoro mwega leo nä må kinyu na gogo kwama wega tona mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩtũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩhaha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Tuharĩrio mũthĩ, thimũ nĩ 0700-600-900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Kamarito makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Marindadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Marindadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Marindadi. Na Marindadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwendagia kĩndũ kĩega na gũtwara njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matiende marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Marindadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona gũte naguo wa Mbicũri kuma Nice Rice Millers. Mwe
We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩ ũragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũratũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ ndĩrona Jabairo Kĩgeithio nĩ mũndũ haha ũretwo Jogi Tonga auga ũmũkenagia mũno rũcinĩ ndangĩaga kwĩrorera. Governor JM akauga watching from Narumoro town kũrĩa Kieni. Thank you very much. Na Jogi Tonga ugathiĩ na mbere na kuga the debate is really good. Asante sana nĩ gũthoma icio ingĩ o tũgĩthiaga na mbere. Nĩ ciũria ndikĩru tũrathiĩ na mbere na kũrania tũkĩũranagia ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ bũrũri witũ wa Kenya wĩha. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ aracemanirie na atongoria a kuma kũrĩa Nithi na mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩirie nĩmo maya. Daraca ya Nithi yarugũririo na kwanjia kũhũthĩka mwaka wa 1985 na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ĩkoretwo ĩrĩ rũri rwa ruo na ikuũ iria cianahanĩka daraca-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 thirikari iria ikoretwo kuo ikoretwo ikĩgeria gwetha kĩhonia kĩa daraca ĩyo gũtarĩ ĩrĩa yakinyanĩria waki wayo. Rĩu President Ruto akiuga ihinda rĩa gũthika ruo rwa daraca ĩyo nĩ ikinyu, mũtaratara wa uheani wa kandarathi ukianjia. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7. Ni pesa nyingi. Lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. We are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Gwakwo werũ kwa daraca ĩyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ekire kambĩini namo, akĩra ahũthĩria barabara ĩyo atĩ atuĩka president
nĩ akamĩa kana njĩra ĩkanyihia ũgwati wayo. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Waki wayo nĩ ũgũthera mĩoyo mĩingĩ. Kenya ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa andũ aingĩ makuagĩra mĩtino-inĩ ya barabara. President nĩ athiĩte na mbere na kuga ndekũnoga na ndegũtiga gũtabania mĩbango ĩrĩa ĩraguna mũingĩ ona akĩigagĩrĩrwo, akiuga egwĩka marĩa mothe matekirwo nĩ arĩa marĩho mbere yake. I have combined all my predecessors, you know. I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. Nĩ akomithĩtie mũng'ethanĩro nĩ kũingĩrĩra thirikari ũtarĩ na kĩhonia, akiuga mũingĩ nĩguo ũgatua matua ma wĩra ũrĩa arutĩte. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya kazi ngumu ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩaka ĩrĩ tu gĩtabanio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũriũki wa Mũcoki, President akauga kĩmwe kĩrĩa erereire andũ a Nithi nĩ ndaraca, Nithi Bridge ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe ikuũ nyingĩ mũno. Arauga ĩgũkorwo ya mũigana wa ciringi birioni 7 na arauga kuma ira ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩanjĩrĩria. Ndaraca ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka mbere ya gĩthurano gĩa 2027. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ auga atĩ arauga ena ũcamba wa Jomo Kenyatta, ena understanding kana ũmenyo wa mũndũ gwĩtwo president, the late President Moi, ena gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ na the late President Kibaki. No haha nĩho ndĩrenda rĩu twarĩrĩrie. Arauga, and I have the plan we had with Uhuru Kenyatta. Haha no rĩu ndĩrenda tũikĩre njamba ya wĩra tondũ wa rĩrĩ. Arauga, na ndĩna mĩbango ĩrĩa twarĩ nayo na mũgathe Uhuru Kenyatta. Yet thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe campaign iria ciothe tuonire nĩ kũhũrwo kwahũrirwo mĩbango ĩyo. But the president says ndĩna mĩbango ĩrĩa twarĩ na Uhuru ndĩrĩ onayo. Ona kongerera atĩrĩrĩ wĩthĩ na wĩthĩ akauga atĩrĩrĩ koguo rĩ ingĩhana gĩtũmi kĩrĩkũ kĩa kwaga kũhingia maũndũ macio. Kakando atĩ harĩ maũndũ macio mothe rĩ na ndaigua prof agĩthahia hau na akauga nĩ ndagĩtarĩ. Koguo akauga rĩu niĩ ndĩ haha rĩ hatirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gwĩka maũndũ macio mothe. Nĩ kana wanyita? Ndanyita. Koguo nake gwĩka nĩkĩ? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Njenga gũgacoka gũkerwo atĩ igũrũ wa mau mothe rĩ wongerere nĩ maracerete. Nĩaracerirwo nĩ president Uhuru Kenyatta. Amuona nĩguo magĩũka magĩtukanie ciothe. Ndio kau nĩ kamũcũthi kega matukanie ciothe. Nĩ gravy. Endete pilau njeri. Nake president rĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ ukerwo nĩ kĩgomano gĩa gĩtaro gĩkĩ kĩana gũkũ Afrika irathĩro yes yana gũkũ East Africa. No magathiĩ kũrĩa Njenga makĩgeithanagia high-five makenete mũno na agacoka akamwĩka ũguo ũng'ambĩrie ũguo nĩguo nitakubutia waya tũgambanĩrie rĩu rĩ andũ makabirie gũkũ na ithuĩ a Njenga na tũgetua ta twaiguire ndũngĩrora athuri kũrĩa marĩ rĩ Njenga rĩ gũtirĩ noka kwarĩ na kamera ona mũndũ wa kamera kũrĩ mũndũ aiguire maugire no nĩ mathiĩ na macoka. Rĩu nĩ tũgũkũngũra mĩena yothe andũ marauga gũtirĩ ũndũ waririo no marĩ oho na nĩ andũ moyaine. Rĩu professor ũkwerwo atĩrĩrĩ twĩkaikaire ningĩ tũgĩcoka tũkĩonio kaũndũ kangĩ rĩu marĩ ho rĩu hakĩrĩ na nginya Itinga nake nĩoka nĩ ũndũ Itinga nĩ Itinga Itinga agĩũka nake Anjara Mugi. Rĩu tũkwendaga kuongerera ndeto icio ciaku ciothe icio cia tharakanĩri na andũ. Rĩu Njenga ũkũrwo atĩrĩrĩ okay
professor nĩ arakwĩra mũno gender nĩ wega nũkĩrwo atĩ dynasty ĩrĩa yarĩragwo njengarĩ ndĩterĩri mwena ũmwe wamĩona president rĩu akĩrĩ ho aciarĩrwo nĩ Uhuru matigĩtũraga broad based as if that is one formation ya andũ acio rĩu rĩ ĩ hau newe ngĩrakĩrwo atĩrĩrĩ ona ĩ gender rĩ ĩrona ũkazi-inĩ thĩinĩ wayo irakane kushite njenga ningĩ hakĩrwo rĩ nyamũ ya Gen Z nayo rĩ ĩkũ no tũrathiĩ professor no andĩka ndĩrandĩka mũno ndĩrona gũthiĩte mũno na tribe na yaku tũcoke tuge atĩrĩrĩ rĩu thiĩ na njenga ona ndũrĩ haha nĩ ũrĩa ũkahotwo 2027 tũkorwo kwa atĩ gũtigakorwo na ngeithi atĩ twarĩkia gĩthurano gĩa 2027 nĩ succession politics kũndũ president arakorwo akĩdefend no ena time ya kũbanga either succession kana hihi gwĩtia tamu yake tutakorwo twĩna handũ hana ũguo prof kweli mwena wa mbui icio nĩ ndeto nyingĩ tũtirakorwo na handũ ta hau na mbere twambe tũcokerie munene wa bũrũri ngatho nĩ kũhota gwĩtambũra nĩ tondũ what he is saying is true. He has no reason to fail. Why is he failing? Really, you are standing on the shoulders of giants. Okamenya Kenyatta was not just courageous, but arena muoroto ria na guagwa kabũrũri. He had the country first. So he has also the charisma? Arena charisma Kenyatta, but that one they share. Charisma na ki rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte ũrĩa mũthuri no nĩ mwanake ũguo ũrĩa nĩ akindagĩra maũndũ make na akarũmĩrĩra ũyũ nĩ aragĩtũ promise maũndũ maingĩ mũno no rĩu ndũrĩ nacio promises ingĩgĩtake too long nĩ ngakũhikia rĩu wambĩrĩrie gũtuĩka nĩ ambĩrĩrie kũgĩa mbuĩ ndũkakĩngũra rĩ for what reason ĩndĩ wagĩũka too late. I don't think Moi are not understanding you. That's misreading. Moi. What Moi had, the patience, na manipulation. Which he need they could interpret Moi wega better. To that the kaifu kundi mugu iromerari. By next year muga goma gayenda. Nigeda to recognize lili ni nyamu to ni understanding you eho. Kibaki to education. Kibaki in fact na puta githomo mbere. What Kibaki was ni predictable leadership na astute management na mundu ena resolve ati ndoiga ũũ na tigwe kore andu marenda nĩ gwĩka ũrĩa ũrona kwagĩrĩire gwĩkwo tondũ nginya hĩndĩ rĩu nĩ kũheana free education. Even Clinton himself, president wa America, ni adautire. And many civil societies go take wait and see kind of a posture. And within 1 year Kibaki had delivered on education. Mundu wa mbere kumupraise ari Clinton, that we had actually not believed that he can make it, but now he has made it. Now akiabilia weka. So there is more to it than education. This younger generation, turamita Uhuru generation, ukuma 2013 to date, ye dirona regression. First and foremost, agikorwo kuri andu marehe nyamu ino yetagwo kiria mediocrity thirikari-inĩ. Mediocrity na gikuyu kihuthu ni tureta tugege tondu chesa githira akire ho thirikari ni Uhuru kae wa murehe ni tutiketuteberia hau niga toberia deke tuike ugenda kuruta muigwo rutaga nginya muigwa naki maira magu ni rohone tuguo Uhuru akigia na dichotomy ari na andu oge muno amwe na angi mahana kaundu leo delivery yake ni ndekire evaluation ya delivery yake the first term na ngiandika ibuku ndiweza kuri mundu kwandika ibuku ya Uhuru and I have praised him na to speeches cia Uhuru ciarĩ nationalistic ono muthu wa cithoma ugithi bookshop ni ukora Uhuru a legacy of democracy and whatever to ni ndandikire wathi wa life kiria term yake ya mbere yari a lot of promise kiria a lot of fulfilling no makaya na maundu maingĩ taraudly list handu ha gwĩka tũmaũndũ tũtatũ tondu mundu gwĩtwo Kibaki aheanĩte tũmaũndũ tũigana tũtatũ nĩ ngamũhe constitution nĩ ngamũkĩrĩria economy na nĩ nganina corruption merĩ nĩ ekire economy na kĩrĩa ũhoro wa corruption no to debate kana nĩ yathirire hĩndĩ ĩyo that's debatable. So in short, advantage ĩrĩa Ruto arĩ nayo nĩ gũikia maitho na kũrĩa thutha one ũrĩa wekirwo wega eke no ũrĩa wekirwo ũru atigane naguo
no uria record ironania ri maundu maria mothe mekirwo uru muoroya seriously ni muoroka maundu maria tondu moi mari ari maundu mega muno ekire no ndramona handu hariko tondu ndia kwira ni experience yakwa 1993 ndia kwira 1994 experience yakwa ni experience ya wabu wa nyutu 2025 miaka yothe ugacoka haria twari ukorwo ko ni horo wa thina twa wina kuria 1980s ona 1988 gutia thina ucio tondu ndora yari 2.6 riu thina wambiria 1993 ni ndu wa kuiya githurano na maundu maria mekekire handu hau anokio twathondeka uasu tondu thina no waingira so riu twacoka haria 1993 that ni horo wa poverty no menye bururi uyu assets iria twina cio knowledge iria ina ciana citu iria tuthomithitie knowledge ina aria ithui athuri aria turi kuo Korea tutiagirwo gukorwo tugicirana nayo yagirwo gukorwo thutha witu muno tondu na template iria marahuthira kana plan iria marahuthira nicio ciathondeketwo ni mundu ugitwo Kenyatta nicio cie Malaysia tondu Malaysia mokaga ku benchmarking na uguo it just need mundu acoke baraginyo I empower bururi wake tukorwo twi mbere tondu Africa ni tukorwo twagirwo gukorwo bururi wa mbere muno na South Africa kana Ethiopia kana ngo rutura ofate ko maria mangi nditu negwire energy itu thitima Tanzania marathondekire demu imwe tu 1 marato overtake ihenya ria kamuti ma turare twina 3000 na uru marorete 34000 new mathondekire demu igwitwo Julius Nyerere hydroelectric dam no mari kana Nyerere tondu ari mundu selfless mundu wa kwirutira tigukuria nyumba yake kana kuyuria mihuko yake tondu thicio uguo ni thina tukoretwo na kahitukite na njira nguhitoro igatiriri bururi ungiatongorio ni mundu urawenda ukuhaka maguta no uthii na mbere keri twathukuma ona waiyari tondu gutiri bururi utakiri aicirika gutigi cagitare gitakiri muiciri waiyari ndugitiga gutwara nja o university kundu kuriku tondu that was the only strength ya Jomo Kenyatta aiko mundu na ile hindi ya Kenyatta agurire mugunda akihanda makorofia akihanda kahua agikuria kiriraguo so you invest at home niki gutuma waiya guku gatwara nja nducokie guku invest ciana citu ciona mawira niguo no tondu ni tukiiru na twamenyerire kuiwe ni twamenyerire nderitu twahurirwo nginya tukimenya tugiakuhurwo meru ni turaga twairwo nginya kuiyo ni nomo no tukoria tiriri wakiiya guku ri nduki invest yoku oguku ciana citu ciona mawira uratwara mbeca Switzerland ciake uratwara wira islands cina guku offshore islands ni kwira atwarwo mbeca cokie mbeca mucii iria uyite nigetho invest guku ti gutwara Dubai tiga kugura nyumba Dubai ndiugure nyumba Kereni ndiugure nyumba kiri Lavington nigetha andu itumone mawira andu aria maraka nyumba cia miako you know mafudi macio mone mawira nditu tukani wanyita ndarengerete tondu mafuri corruption ikoragwo through and through no besha siphoning money outside ni etagwo illicit money transfer or financial transfer nyamu icio ndicio irani na bururi uriku uyu tondu kuro besha ira security guku cia uici cia wainga na cia you know na cia ngai ituka ithoboconagire guku bururi ndugikinyita tu turi nikio rathina na ihenya tondu ni ta mundu akirutwo thakame na mahindi maku matiracoka kumecokia na speed iriku iyo ruto gakiuga it is true twina ka history president agran from athondeke bururi na to ruto let's not focus on ruto. So this is about public management ya bururi wa Kenya. It is about all the leaders. Nginya wa boy matonya itiria marenda. Akagwa jama matonya itiria marenda. Ati wina lesson cia guthoma uria wagirwo gwatha a Kenya nigetha mathie na mbere. No Professor Tony Joe tuikiria na tukura gucoka na tutiga gutinie ri.
Njenga kiuria kimwe ndi uragia atiriri. So hari andu ayo othe no mugeni. No. Hari andu ayo othe ri no mugeni tondu othe ni masavite thirikari icio iragwetwo. Itigu. So no mugeni. Niguo andu meciria ati ucio okane okware mwega. Kana hini tubati guteka introspective tuge ati uyu ni mwega, uyu ti mwega, uyu ari, uyu hana niguo tuge ati clean slate tugukiambiriria ku. Dio kana ukiuria kiega kuria. Tukaona clean slate tondu muthuri gwitwo aikwa yama wa kuriagana andikire kabuku twathomaga the beautiful ones are not yet born. Watoro wethaga the beautiful ones ndukamona. Etekira atiriri mundu akaga na mitiria ikuraga kwao. Utangigituika Solomon ithie kuria Lebanon ukagere cida nigetha wakire Ngai nyumba no wakorora kanyumba yaku ya kawaida ugwa kana mitiria tu wake tuto ndu ugiko wabu wanyu tuniwe andu amarawa mahotete guciara kuma hindi ria akihari akinyete ru generation iri akinyete ugicoka twire ati hari angi meguka tigaya ni ukwihenia urehenia uhoro wa mani ati atongoria twi nao aria memung'ethaniro na aria mari thirikari ni acio nio twina nao riu kire gikaga ri mundu gagatiriri ici ciothe ni hiti na ni cio guthura ni gwetherete na magego nigetha turare tukigiana nayo kiroko ngahoni ironda no anyita tondu i wakorwo niguo tuite ko itu aria kuri hana uguo no ungiona hari mwega toria tuonire Kibaki i warora andu ari othe mari hindi twarorire tondu wakirio ku hindi na uguo miario turaria nayo no yaragio ati gutiri mundu wi ukinyite kiwango mativa no urakinyite kiwango na ni ararwarire itugo twakiugaga hindi iyo andu makiuga Kibaki ri tosha tondu ni mundu tried na trusted. Tried, tested and trusted. Haya, obui tucoka ni gwenda tuthathaure tucuge na tukere uhoro wa icera rituronire ria mutongoria wa bururi mena former president. Turanie ria mbere twamonire magaithanirie kuria Icaweri. Tukiona magaithanirie Icaweri. Riri ringi turonire ono ria marathi makiaragia acio ti andu matari ndugu. Na acio ti andu hi matahuranagira thimu. Gigakinya handu prof ati tukiaria ngwa tiga icio no you know akwengwe mahwa-ine na ndingiyuka ko tutire ndugu ndingiyuka soka wajie kunyonia ati ona ni ndina kiugo kieru ndakira tusau hana hori hena andu bairokire haha na ndera mutumia ndemwanda ndurire kiria kitchen giake I mean ndungindwara kuguo hatari kaundu tu ne to kana ora rigi andu amana cemania tu it was deliberate why control daga tu ne turenda go tuone itutigiragirio kuona itugo ne to kurania ici kuke betagwa ga safe house ni kunya mbota icio icio cio theri wasomi wako hapa ni ngatho nyingi muno asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ reka ituikirie. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ruiro Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000. Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000. Na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria nĩ nyingĩ, ciũria nĩ ndikĩru, ciũria irauma kũndũ guothe. Njamba wĩra he kĩũria tũkoretwo twahithia Wambui tono tũragĩthiĩ wega rĩ nĩ tuona mũndũ ũcio huru kana we nĩ warĩ thirikari ĩno gatagatĩ mũno ona thĩinĩ wa Azimio nĩ watongĩcoka wona baba nĩ watongĩcoka nau okay nĩ wega no rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ ici ciothe njenga nĩ tautwo na igũrũ rĩgiĩ Mount Kenya Foundation kũrĩa itonga citũ irĩ I don't know where they are ũhoro igie wĩthĩ harĩa ũrĩ na ũhoro wa rĩrĩ temptation ya gwĩtiria dollars njenga tũkwatuĩka gĩkĩ Wambui ũgĩthiĩ kũrĩa tũgathiĩ atĩ kandu akatheri kũrĩa maragwa no nginya ũkue kamũrigo atĩ thikũ ici njenga nĩ wauga rĩrĩ ũka na kamũri ũka na kamũri kĩara wa gathua auga heheto ũka na heheto na kũhehenga heheto no hehengi atĩ rĩu matrix nĩ rĩrĩ no ũkũigĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora Wambui macio nĩ maũndũ mũrona na kĩũria kĩngĩ tũrĩa nĩ atĩrĩrĩ atĩ thutha wa siasa cia 2027 maybe to be vicious atĩ rĩu hihi kana president ũgakorwo nĩ reclaim gĩtĩ kana arĩa nao magoka atĩ kwĩna andũ marauga atĩ nĩ mũgatuona andũ nĩ mararora maũndũ macio Wambui haya gucia nĩ mwanjuria ciũria nyingĩ mũno gũgeria gũcokia one by one kia mbere kiuma mathabu ma Uhuru wa Kenyatta gũkorwo part of itagwo bread based government blood based government mametaga broad based tondũ tũ report thank you nĩ ũndũ wa kũni correct okorwo broad based government iri wanjuria effect yake gũkũ Mount Kenya nĩ ĩrĩkũ
nyambe njuge ati Uhuru mwaka wa 2022 ari okuona kiama giake kia Jubilee na ni arugamirie candidates yake against candidates ya UDA mwena wa Mount Kenya na Nairobi na kundu kungi. And it was a big shame tondu the ruling party at that time nikio kiama kiari kia Jubilee nikia luzire ite nyingi muno na ite icio ciari na very strong candidates ati kia andu aria marugamite na Jubilee aingĩ ao mari candidates matafataire kuhotwo okorwo mari in the right side kana okorwo ni mari na kiama kiria kiega. Koguo consequence ya kuona Uhuru agitheka na muheshimiwa William Ruto kuria State House akionagio ciugo kuria irakwa akionagio kanitha kuria irakwa State House akionagio ba haria iria tigire State House haria atharirio ndikane kanitha irakwa hau ba yari kana niki indo icio ciothe aronagio ri magithiururuka uguo magitheka ri miario iria mararagia ithu tutiui ni atia maraugaga tondu tutiari hau ithu no mbica turonire makigeithania high five na magikena muno. But the thing is ino ni thabari ibangitwo kahinda karaihu muno na uria ndirona ni ati oguo ngugite kabere mutongoria uyu twinake ara rule na fear ambiriirie na gwikira Uhuru Muigai wa Kenyatta guoya akiamba agituma ekinai maiye ng'ondu ciake imwe ciari na mahu imwe ciari ni hindi ikinyete guthie na maundu ta macio magithie makiia na makiananga na magicina mugunda wake kuria mwena wa bypass mwena wa Kiambu kou ni gwikirwo fear agicoka agitunywo kiama gikiheo mundu anominatete witagwo muheshimiwa Sabina Chege wa kuria gwitu Murang'a County agicoka agikirirwo cases cia corruption ndiraigwa ena thire wa taxes wa billions and billions of shillings besha itangitarika nigetha riu anyihe oke amuturirie maru maikare thi riu maiguane ta thuri morani atiriri turarwira ki wewe dynasty ni dynasty niki turorania nduke tuikare thi tumenye ura tukuria mbia ici tau tuteithanie na tuthie na mbere. That could be the only reason athuri acio maikarite hamwe tondu there is no way Nderitu ungiuka gwakwa wike mami witu mathara mami witu nginya arumo ciugo njuru muno muke gwitu mugunda muiye na mutige mwananga mugunda wakwa na nginya mwacina arafu muthie na mbere na munjigire cases nyingi igoti-ini arafu muthie na mbere munjigire kama karia ndiratigĩtie kamwe arafu finally mutu ati ni kwagira muno o riria guthukite muno mukanjokeria kama gakwa. The only reason kungikorwo ati kiama kiu ni kiracokire tondu kiama giki kiratuika ati ni kia opposition no actions ciao no gutwika Biblia twiraga actions speak louder should speak louder than your words ati ni oboyo korwo ndi mundu muthingu fataire kuonekana mitugo yakwa ti uria ndiraria kiama giki okorwo ki opposition ini ri tutingirona secretary general wa Wakiruma muheshimiwa Rigathi wa Gachagua tutingirona uria urari confident wa muheshimiwa Rigathi wa Gachagua the former MP wa Nyeri town Ngũnjiri wa Mbogo ni araumire kiama kia DCP na arathi kiama kia Jubilee na riu muthenya no tuko ungirora Facebook yake no nathie media-ini wira wake peke yake uria arutaga ni wa kurumia Rigathi wa Gachagua. Ungikorwo wira uria wothe Jubilee ireka thaa ici ni ya kuhurana na andu aria me opposition-ini ri makiri opposition-ini atia. Yes, ni turonire Uhuru kou maundu maria marariri ithu tutiui but their actions ni cironania citire na andu a Mount Kenya na Gachagua ni augaga maita maingi na kauga atiriri mumenyerere muno tondu mwaka wa 2027 ni gugakorwo na hurubaru cia marangi tofauti ni gugakorwo na hurubaru ya red ya green ya yellow na cia marangi tofauti maingi muno bururu na ci ingi ciothe na hurubaru ici ri cigoka Mount Kenya kumbe ni ngari ihumbite
rũa rwa mbũri cioke Mount Kenya nigetha magerie kugayania kura nigetha ati kũngĩgatuĩka ati andũ nĩ magathiĩ mbunge mwena wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndũkanakorwo na MPs a kũigana mbunge-inĩ tondũ nĩakĩreheirwo ciama ta 10 na gũgekĩrwo candidates na maraheo mbeca nyingĩ mũno ta rĩu gwitũ nĩtũmonete candidates maroka kũu makaugaga ngandĩ advisor wao no matiratheria kĩama kĩrĩa marĩ marauga kĩama nĩtũkauga mũthenya mũna wa kinya no nĩ maratheria makauga tũtirĩ DCP nĩ tita Wambui ugaga niĩ ngoka na kĩama kĩa DCP matiratheria kĩama kĩrĩa marĩ tondũ nĩ moĩ mabangĩtwo nĩgetha mathiĩ mathũkangie kura cia andũ nĩgetha onokorwo matigacinda gĩtĩ arĩa magacinda matigakorwo a kĩama gĩa DCP kwĩna mĩbango mĩingĩ na nĩtũiguĩte no tũkauga atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ thaa ici kana mũkenya reke njuge mũkenya tondũ nĩ akenya othe thaa ici nĩ mũgĩ gũkĩra ũrĩa arĩ mĩaka ĩyo ya kabere gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩciria nĩ megũka kũgayania a Kenya na succeed. That is not possible. Eo mego fail terribly. Na nĩ mekuona the unity of the people. Ihinda rĩu rĩa kinya. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Steps ici ciothe iratĩkwo nĩ mũtongoria ũyũ rĩ. Nĩ ironania a lot of desperation. Tondũ arageria ku replace one man. Mũndũrũme ũmwe ara replace na we andũ aigana. Ona ndingĩhota kũmatara tondũ the moment Mheshimiwa Rigathi Gachagua was impeached nĩtuonete so much effort ya kũrehe andũ thirikari-inĩ akũgeria neutralize kaũndũ kau tukireherwo li Kenya njui gũtuĩkaga nĩ Uhuru wa maproposire mena ũrĩa warĩ former minister wa health Mutahikagwo kuma Nyeri mena Mheshimiwa Kabogo ndiũĩ kana onake no Uhuru wake mũproposire mena li Kenya njui na atongoria aingĩ mũno magĩtwarwo thirikari-inĩ magĩtuĩka ministers he ũndũ wacenjirie gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wacenjirie ngoro-inĩ cia andũ a Mount Kenya ona ũrĩkũ mageretie maũndũ maingĩ mũno makarema makĩgeria gwĩkĩra andũ a opposition iguoya makarema rĩu maronire no marehire Uhuru mone kana nĩ kũgeria ku neutralize maũndũ Mount Kenya angĩkorwo wĩra ũcio nĩ waremire mwaka wa 2022 rĩ tondũ niĩ ndarĩ hau rĩ ona 2027 ndukahotekekana and these are the kicks of a dying horse kana nĩ donkey nĩ mbarathi ĩrakua nĩguo ĩgeragia gũikia mateke ĩkagerio but mũndũ ũrakua no gũkua areka atĩa ũgĩtiri hata ũrĩa ũroria tũkorwo tũgĩtiri no gũkua arakua njuge atĩrĩrĩ the destiny of the people mwaka wa 2027 Njenga nĩ kũheanĩte ngerekano akauga atĩrĩrĩ atĩ Ruto angĩkana shinda mwaka wa 2027 rĩ gũgakorwo atĩa opposition nĩ ĩgetĩkĩra niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ tondũ opposition nĩ ĩgashinda mwaka wa 2027 ĩyo ndĩna uhakika rĩ Ruto na battalion yake yothe nĩ mebangĩte gwĩtĩkĩra kana marenda kũiya kura ũguo maratwĩra haha TV-inĩ na kĩng'ang'a-inĩ magatwĩra nĩ makaiya kura kana makenda gũita thakame ta ũrĩa maraita ici cia andũ a Gen Z kana makenda gwĩka atĩa nĩ mabataire matwĩre kinagaubaga niĩ ndacindwo nĩ ngetĩkĩra kana okorwo nĩ ngacinda na inyuĩ mwĩtĩkĩre you know there should be that conversation tondũ ndona mathaa maitũ no gũthiĩ mathira professor nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ harĩ kĩũria no kĩmwe Uhuru wa Kenyatta was a president akwetwo president miaka 10 koguo rĩ does it mean is nĩ kĩrimũ gĩ siasa kana nĩ mũndũ independent na gwĩka itua rĩake tu henya mũtu iguaga ĩtagwo Mount Kenya Foundation itonga cia Gĩkũyũ tondũ nĩ kũrario mũno gũkũ no ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ Njenga itonga cia Gĩkũyũ rĩ ciĩkũ harĩ maũndũ maya mothe he kaũndũ kangĩ Wambui auga ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya atĩ ndĩkagayũkanio good
ikwage na balkanization mukirenda kiama kianyu Mount Kenya yari angi nao kuria kungijenga Nyanza na kuria kungena Rift Valley ri guku no mungirangire kura cia nao aria angi nao ri imakarangira nao ciao ekoro hi guku na kutiga kona agents na aria angi nao mwanyu mugirio kugena agents kundu kuria kungiri twerekeire ku na horo kau ka mwisho the dollar murangi na mbeca ri atia hihi tugitara ukoro de very quickly tugia atiriri ni wega muno andu gutuikaga andu akihoto na tondu miaka ya kinya handu ono ko ni urahenanagia muno ni atiga kuhenania ugikorwo yaga na mushinga ugaikara muci ure kiria uyite no kahore kahorera ni ndu wa miaka ni ekatia ni etikira twambe twitikire atiriu thirikari ya broad based ya gwetwo ni wa boihaha bread based ni ya broad based bread based blood based ni iretwo ni andu ri igwitwo thondu Kenya tutiakigira uhuru ni wakati wa njeru tukahota kwiyari ura mundu araigua kauga riu thirikari iyo ri ihana atia ithathaurwo tunegirwo guthathaurwo tondu iri na budget ciayo muthuri wa kure gwitu Murang'a gwitwo Mwangi wa Iria gavana ari thirikari-inĩ iyo mundu gwitwo Nderitu wa Muriithi ari thirikari-inĩ iyo na andu aingi muno ingikugwetera karundo aingi muno mari thirikari iyo matarari thirikari iyo ngeithi cia Icaweri itanoka ugu kuma greetings cia Icaweri broad based government ni yacenjirio na ungirona Raila na minister na thirikari-inĩ Mount Kenya twina minister na aria mokire the post Icaweri ministers igana ni ana na tuge kuringana na katiba yetikitie ri Ruto ari na 12 kana 14 kuringana no ugitara 12 uguo ni wona thirikari yo ni yagayanwo ni ciama icio ithatu Jubilee UDA na ODM uguo ari fata tuthathauri uguo nigetha ndugona ngethi cia Uhuru na Ruto ikigeithanio kura State House ugatiga gutuika surprised tondu tiri ciambiriria ri mundu utari ngeithini icio no Gachagua uri utari ngeithini icio ni Matha uri utakiri ngeithini icio ni Kalonzo uri ungi utari ngeithini icio ni Eugene Wamalwa ona Matiang'i ndakiriho for the time being Kalonzo kungituika atiriri sorry I'm just thinking Kalonzo kungituika ndari ngeithini ati nionekana akigeithio you no nieragwo ati na ndero ngugeithie jamba ira ukajirite ni ugeithitio muno ni ngania kana kwa tuika atiriri ati ro muthuru witagwo Matiang'i ri ai gutuika candidate presidential candidate wa hihi ni uri brand ya Jubilee no that is true tondu Gachagua mwene ri ni oigire atiriri murata witu Gachagua gwitwo Matiang'i agoka na kiama giake ndagoke na kiama kingi tondu the battle we have is the battle for the soul of Mount Kenya. Is the battle for the soul of Mount Kenya. Na Jubilee degienda kuherio Mount Kenya. Etuweke history na past tense. Gachagua's intention stated clearly and publicly ni ati ni agushinda ite iria nyingi muno Mount Kenya. Na agakibanga andu abui na aria aingi nyanyuto ucio ungi na acio angi no kabiria yu kuona andu arama magukorwo mahana thirikari tewengi uguo na intention iriku uguo in other words the declared war is essentially between Gachagua na Uhuru iyo ni tari ra declare Gachagua karain akahota kwarain Matha on his reign God willing ni megukota we sustain relationship weo yao but the truth of the matter is the unresolved question yo etago the elephant in the room room ni kana Uhuru makageithania na Gachagua kana ni kurwa makarwa that is the fight na ni wega kwiraga Mugikuyu tutegwitigira ni wega nigetha tutikehithanire tweje tumarima ya nyumba citu tuhumbire na tunyeki twire ciana citu ciume igathake na ni wamenye ikugwa marima mariku uguo gutherera andu ni kumera atiriri hari na korata kariho gatagati ka Ruto na Uhuru tutire kaumite na gakinyite ha tondu tutire part of it no hari kaundu keho gatagati ka Gachagua
na Uhuru tutangĩhota gũtarĩria no tũtiguane kawomu rĩu nĩ ũguo wa mauti Kenya nĩo magatuithania andũ arĩkũ tondũ nĩo mena kura. Asante. Niraigua tatwarĩkania wega tondũ kwenda haha rĩrĩ tondũ ta wĩyũria atĩrĩrĩ na tũtikũ debate no ndacoka kwĩyũria atĩrĩrĩ wĩrĩga kuona Kalonzo aumĩrĩte rĩ kumira Kalonzo nĩ umira rita rĩrĩ tiga hihi tondũ no nginya mũmwĩte watermelon tondũ mwana kĩmwĩta na agĩkorwo ndwĩtaga mũndũ ũrĩa mwĩtaga rĩ nĩ ũraigua wĩna gathirĩ gakũmwĩta andũ nĩ maigua mena gathirĩ magwĩta Kalonzo kĩrĩa watermelon no rita rĩrĩ ti watermelon kĩratũma ndiĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩrona ta arakinyĩrio ngeithi na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ Uhuru nĩ akoretwo consistent in opposition no nĩ arethwo mũno agũrwo kũrĩa State House no nĩ aregete tũrĩkĩria ujamba ya wĩra nĩ ũhoro mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ hena mwarimũ watũthomithagia yetagwo geography etagwo Mr. Ndugere atwĩraga atĩ nĩ akĩũragia kĩũria wacokia akauga atĩ your answer is incomplete because it is hanging. Mwarimu ndenda muthuri ucio ndi kuria muthuri ucio turaga no wega ndi ati twakihituka na tukakihituka wega tuma na wabui wa nyuto wa ninge Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute thimo 8 kamwari ga 15 thimo 8 kamwari ga 15 nendeithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto kiuria turirie ni ati itonga ri ici tuiguaga ta gwacemanio haria Thika Road mukawa ni ciaria uyu tondu ramuona ni umwe wao ati karubaru twaru twiri kauta milioni 1 njega akiako kaigua ati ndaigua tu ndeithie campaign milioni 100 toka icio ri ciiko asante tũrĩkĩria hau nongere wa mũcaini akweithia mũno nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex Karundu nĩwe hostete wa mũnyoro kũrĩa Rigiji kũrĩa Dallas agara ugabaka Kiambu ona mũciĩ ũrĩa tũronĩ wandĩkĩtwo wa mũnyoro Dallas rĩ nĩko Alex so Alex nĩ kũgeithĩtio mũno ndĩna ngeithi nyingĩ mũno actually kuma Dallas na mũndũ gwĩtwo Bishop Ngovia nĩkuo mũndũ gwĩtwo Rigathi ararĩ gĩthomo Sunday koguo magakĩnja ndĩkinye ngeithi ciao ndagĩthĩka andũ nĩ makenete mũno asante sana maũndũ maya tũkũrehagĩra nĩguo we mwenyewe ũkorwo ũkĩmathikĩrĩria na ũkĩmathathaũra na ũkĩmakera ũkorwo ũkĩũria ciũria ndikĩru mũno na nĩ ndũraga njokagĩra atĩ rĩrĩa mũrũthi ũkamenya kwandĩka nĩguo tũkamenya ũma wa ũhoro no ũhotaga mbara gatagatĩ ka mũrũthi na mũgwĩni mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.